na nie ndoka mucamanio gukuri tuoka na mwana ekirite track suit na umuthi niguo mekagira nguo cia mathako kwa tuoka nake ri ndamwira erwathi acenjie nie nduma na fe ya kumuhe haria jikaraga na haria cukuru wao ri no ni handu tugatagatigiti nie ndakimwira ikare hau weterere thie kambi thie furize thimu ati nigetha nyone tigiti wa kuhe mwana acenjie uniform agikire ati we kwiragwo iria uniform ino igithomaga nayo ndirakiregai ndakimwira ikare hau mucamanio thire wari wa mucamanio wa thira ri ndimuhe tigiti athie acenjie nie ni ndathie kure kwa UCS na UCS ajira atiriri ati ndige kuiga muku rumena runene ukati ya mwarimu ati na muciari ati tondu mwana ucio ngumucokio ro kundu kuriku o kundu guku riu nie ngarigwo atiri wega ni atia raiti ya mwana kuhurwo mwana ucio wakwa nima ni akona na thina wa kunus breed riu thaici arauga we ni arario ni mutu ndiri mbeca nginya ingimutwara nacio thibitari ngwika atia mwarimu ucio ona aciari marie oimurukire anjia gugutuci aciari akimeraga mathie batie gutume kwaria nake akira mutumia uyu ati riu ti hindi ya ciaca ati ya UDA kana Azimio tuinuke tuthie gutie mucamanio ugwikwo na mwarimu ni atesa mwarimu ciana icio ni irahurwo muno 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 na thukuru ino ona ciana irari ciana bote kirathi riu ni ciana twendi ciana ciaregire thukuru ni undu wa mwarimu kumahura ni mahurwo na njira nene muno ona irio maheagwo tari thubu na niguo twetirio mbeca tariu mundu akire na kiria aima nakio na araiga ruci na kamaingata wakirigwo atiriri akakimaingata nikio ndigirie mucii o tari mugi ri ndungikorwo na andu othe ungi othe ni marigiste kigerio na meke kigerio utana wakwa ndahotaga gwitari na ti mugi uguo na githomo no ni mugi na maundu mangi koguo na nyita abu ikarehwo gwakwa koguo